guthathaura na gukindiria na ku-establish maundu maria ma-declareirwo. Amen. Tondu apostolic grace yukaga na ika-release kindu. Riu na ithuĩ we have to steward what God has given to us. So, tukwaria uhoro wa understanding altars. Understanding altars. Understanding altars. Kigongona, an altar, ni handũ a spiritual exchange. An altar ni handũ ha spiritual exchange. Mũndũ aneanaga kĩndũ na akamũkĩra kĩndũ. An altar is a place of spiritual exchange. An altar is also a place of covenant making. Handũ harĩa mũndũ amekaga covenant na Ngai kana na daimono kana na mũndũ ũngĩ ĩtagwo kĩgongona. Koguo tũngĩnyitana guoko niĩ nawe na tũshake hau twashakĩra guoko. You know handshake? Mamenya harĩa mekire handshake? That was an altar. When Uhuru and Raila shook hands, that was an altar. Yeah? Rĩrĩa we woiga niĩ Ngai rĩrĩa ngakinya bũrũri wa America nĩngagũtungatĩra, nĩngakũnengera my all being, hau wekĩra vow na covenant is an altar. Nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu-rĩ, he keeps his word even when it hurts. Nĩ tondũ nĩũramenya hau mwacĩkĩire guoko no kiuga niĩ nĩngeka ũũ no, it was an altar you raised. And so it's a place of agreement. It's a place of covenant. So an altar is the place of divine exchange or spiritual exchange. It is also a place of divine covenant or agreement. It's a place of covenant. You can agree na Ngai, you can agree with the demons, agree with another man. Na koguo and I know this would take a while before tuthathaure, koguo ndukamake muno akorwo maundu tutigũkorwo tukimanyita wega in the beginning. But if kuria Jonah, mahoya ma Jonah, the prayer of Jonah, Jonah chapter 2, I believe. Jonah chapter 2, verse 9. Mahoya ma Jonah. Rĩrĩa Jonah ameririo nĩ kĩũngũyũ-rĩ, harĩ mahoya ahoire, no harĩ ihoya akinyĩrĩire ihoya, and things changed. No niĩ-rĩ, verse 9. Wĩciria njĩrirwo no kũrekwo kĩrĩa. Computer no ireka update. No niĩ-rĩ, nĩndĩkũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho. Nĩngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania no kwa Jehova. Oh, those ones are working. It's just mine that are not working. Jonah akiuga atĩrĩrĩ, for me, I will offer the sacrifices and I will offer
thanksgiving. Nĩ rĩrĩa tugaga atĩ na ũngĩgatũkinyia kũrĩa tũrathiĩ no tũkaririkana gũgũcokeria ngatho. Tũhoyaga ũguo. No ũngĩkaneka we will be careful. In fact, we will be careful. And then we are careless. Mũgakinya mũkarĩa mũcere na nyama, mũgakinya mwĩtĩtie cabaci, and you are not careful to give thanks. Na maandĩko moigaga, do not make careless vows before God. Tondũ Ngai ona ndegũkwĩrĩte atĩ no nginya ũnjokerie ngatho ndakinya. We nĩwe woiga. You are the one who came up with that. Woiga, we shall be careful to give you thanks. Mũgĩkinya mũnogete, mũgathiĩ mũringĩte mĩrengeti. You are not careful, na nĩ mwakinya. Agakiuga atĩrĩrĩ, nĩngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta kũhonokania no kwa Jehova. Nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ verse 10, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona. Na koguo Jona ameritio because of a vow he had made. Na no nginya angĩarĩhire that vow. Na koguo handũ harĩa handshake. Hau nĩ handũ Ngai amekaga sure ni wa understand is a very, very powerful place. Maandĩko moigaga Joshua na Israeli gũkĩgĩa gatũũra koimire na kũu karĩ neighbor, magĩũka mena makuo matarũku. Magĩũka makĩmera ithuĩ tumĩte kũraya, mĩgate itũ nĩ mĩkũrũ na nguo citũ nĩ ndarũku. Na tũimire kũrĩa mĩgate itũ mĩhiũ. Na koguo nĩ twahoya, we make a covenant with you. Make covenant na andũ metagwo Gibeon. Na rĩrĩa mekire covenant maandĩko moiga matiũririe Ngai kana nĩ magĩrĩirwo kũ make covenant ĩyo. No rĩrĩa mamekire covenant matu-inĩ na gũkũ thĩ, they were witnesses to that covenant. It was a human agreement, but it was divine witness. It was an altar. The next chapter, maandĩko moigaga andũ acio Gibeoni magĩtharĩkĩrwo nĩ itũũra. Rĩrĩ Joshua ararũgamia riũa-rĩ, when he is telling the sun to stand still and the moon to stand still, it was not because of their battles. Nĩ tondũ wa mbara yakorire andũ acio Gibeoni. Na Ngai akiuga no nginya mũmarũĩrĩre. Na in fact, rĩrĩa gwakinyire hĩndĩ ya Saũlũ, makorire harĩ andũ a Gibeoni mahinyĩrĩirio nĩ Saũlũ. Daudi akĩhoya kwĩna ng'aragu nene mũno. Ngai akĩmwĩra nĩ tondũ ciana cia Gibeoni nĩmwe mistreatire. Akĩũria nĩ atĩa tũngĩka. Akĩrwo mete na wĩte nyũmba ya Saũlũ ũmere ũrĩa megwĩka. Aya moka andũ a Gibeoni makiuga tũrĩtaraga 7 feet tũkoraga acio mũgwanja tũgatigia ũmwe, tũgatara 7 feet tũkoraga acio. Na maandĩko makĩhĩba andũ moragirwo a nyũmba ya Saũlũ. Mũtumia wetagwo Elishifa aikarire hau akĩhuraga ngi the whole day. Nĩ tondũ Joshua nĩamĩkĩte covenant. Joshua made a covenant na nyũmba ya Saũlũ nĩyarĩhaga that handshake. Bwana asifiwe. Those handshakes are not they are not just handshakes. Na to nginya ũkorwo ũthiĩte kwa mũrogi. To nginya ũkorwo ũthiĩte kwa mũrogi kũrĩ andũ tũcĩkaga nao kamwĩra niĩ nĩ ngũkũrũgamĩrĩra. Ona kũrĩ andũ tũhũragĩra thimũ ũkĩmwĩra wakinya Amerika nĩ ngakũhost ndũkanamake. Agakinya airport gũtirĩ mũndũ ũkũmũnyita ũgeni. No we nĩ woigire na matu-inĩ na gũkũ thĩ cigĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe. Na ona divorce maandĩko moigaga atĩrĩrĩ in Malachi that God was a witness between you and the wife of your youth. Rĩrĩa mwekaga vows, Ngai arĩ hau akĩmake witness.
It's not just mushere kwale yao. God was a witness. Ona nyamuishi adu mekaga shiamara tathi. God is still a witness. Ati no. We divorce and then we get married and then God will come back and remarry again. No, God is there. Ogesaina. Na bara imwetora aroa. Netodo huka. Hadwa mekire handshake. Noigwa Saulu. Hede ya Samueli. Maroria niki tugeire na ngaraguo. Daudi akiuria Ngai niete tugwika. Kirwo no nginya moke morago. Nigetha marakara ma Gibeoni. That covenant was an eternal thing. Na kwa the altar is a place of covenant, of agreement. Na Israeli uria mekaga ri mahoranagia nyamu na gatagate. Ng'ombe gaturo na gatagate, mwenoyo na mwenoyo, mbũri gaturo na gatagate, mwenoyo na mwenoyo, na mundu akoima mweno uria no nge mweno uria magacemaniria gatagate magashake hands. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitika ri, thakame ĩyo ĩgoka ĩgaitika na mũndũ akagerera on top of that blood, nawe ũkoima mwena ũrĩa ũgereire igũrũ wa thakame ĩyo mugashake hands. Na nĩ tondũ wa thakame ĩyo, that becomes a blood covenant. Mũno mwere wa ithe witũ, rĩhia rĩmwe rĩragwo andũ a Ngai rĩ, rĩragwo atĩ they are covenant breakers. They are covenant breakers. They are undiscerning and they are covenant breakers. Number 3, an altar ikoragwo handũ ha memorial for generations to come. Ya kwarĩria generations ati haha baba wanyu na mamu wanyu, your forefathers ni macemanirie na mũndũ kana magĩcemania na Ngai kana magĩcemania na daimono na magĩkĩra karĩko. So number 1, it's a place of spiritual exchange. It is a place of agreement. It is also a place of memorial. That's an altar. Now, an altar ni handũ harĩa mũndũ ekĩraga a sacrifice so that you can receive a divine exchange. Na kuguo nĩ kũrĩ altar njũru na nĩ kũrĩ altar njega. Na rĩrĩa tũigaga mũndũ disconnect na altars iria wanakorwo connected nacio irarĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, it is very, very important. Nĩ tondũ faith allows you to access God's promises. But promises cia Ngai itirutaga wĩra nginya rĩrĩa we wagĩa na wĩtĩkio, wagĩa na ũmenyo. Tũthiĩ ibuku rĩa Romans 10. Romans chapter 10, understanding altars. Romans chapter 10. Verse 10. Nĩgũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtũmwo mũthingu. Na kũrĩ andũ moigaga, pastor, niĩ ndagĩaka wĩra, niĩ rĩu harĩa nginyĩte nĩ ngũka kanitha. Rĩu niĩ nĩ ngũka kanitha. Rĩu niĩ nĩ ndona maũndũ mangegia, maũndũ macio twahoera na Ngai acokia mahoya. Rĩu nĩ ngũcoka kanitha. Niĩ ndinamwĩra acoke kanitha. We nĩwe woigwĩra na kanua gake. Na maandĩko makaga ũkohwo nĩ ciugo cia kanua gaku. Nĩ ngoro ĩtĩkagia mũndũ agatuĩka mũthingu, to be made right with God. No, ĩkoiga atĩrĩrĩ,
na twakinya ku na nĩ kanua oimbũraga nako agakĩhonoka. Nĩ kanua mũndũ oimbũraga nako agakĩhonoka. Reke twarie ũhoro wa faith hanini. Verse 18, tũgũcoka verse 10. Verse 18, tũthome 14. No rĩrĩ, mangĩmũkaĩra atĩa matamwĩhokete, na kũmwĩhoka mangĩkĩmwĩhoka atĩa matarĩ maigua ũhoro wake, na kũigua-rĩ, mangĩkĩigua atĩa gũtarĩ na mũhunjia. Ningĩ ũndũ andũ mahota atĩa kũhunjia ũhoro matarĩ ũtume, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, magũrũ ma andũ arĩa mahunjagia ũhoro wa gĩkeno ũrĩa wa maũndũ mega kaĩ nĩ magĩrĩire. Ũrĩa ndoiga nĩ atĩrĩrĩ, faith must come by hearing. Faith must come by hearing, and hearing must come by the word of God. Na nĩkĩo Ngai atũmaga andũ matũhunjĩrie nĩgetha tũgĩe na revelation na tũgĩe na gwĩtĩkia. Na koguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akwĩrĩire, but they are ineffective until you hear it and believe it. Na koguo mũndũ no akorwo nĩ mũndũ mwerũ thĩinĩ wa Kristo. You can be a new creation in Christ and still bound. Nĩ tondũ John 8:32, maandĩko moigaga nĩ mũkamenya ma, nayo ma nĩ ĩkamũkũũra ũkombo-inĩ. Ti ma ĩgũkũũraga, nĩ ma ĩrĩa ũĩ. Nĩ ũkamenya ma, nayo ĩyo ma nĩ ĩgagũkũũra ũkombo-inĩ. Na koguo ithuĩ no tũkorwo twĩ haha na twĩna different levels of freedom because of different levels of revelation of truth. Tũrĩ othe tũrĩ ahonoku, tũrĩ othe twĩtĩkĩtie Jesũ ũmwe, tũrĩ othe tũitĩrĩtio roho ũmwe, no kwĩna different levels of freedom because of different levels of revelation. Na nĩkĩo tũhunjagia. Tũhunjagia nĩgetha ũmenye ma, nayo ma ĩyo ĩgũkũũre we ũkombo-inĩ. Na koguo kũrĩ andũ mahonokete na nĩ moĩ Jesũ na marathiĩ matu-inĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia, no nĩohe, matiohetwo legally, mohetwo in reality. Nĩ tondũ kũrĩ legal right na kũrĩ reality of things. Na koguo legally kĩwatho wĩ free, no thĩinĩ wa your real life you are not. In 1864, Abraham Lincoln nĩasainire nyamũ yetagwo Emancipation Proclamation, kuga andũ othe airũ thĩinĩ wa US, within the boundaries of the United States, gũtirĩ mũndũ wĩ slave. But the last slave kũrekererio, arekererio 1940, almost 100 years later. Nĩ tondũ kũrĩ o maiguire na matietĩkirie, na kũrĩ o mataiguire. Tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ internet. Koguo no nginya ũthome ngathĩti, na mũndũ ũrĩa your master nĩ aregaga ũkinyĩrwo nĩ ũhoro. Na koguo kũrĩ ngombo nyingĩ, na kũrĩ ngombo itoĩ gũthoma tondũ itiathire thukuru. Na koguo kũrĩ a lot of slaves, even though legally they were free, practically they were not. Na koguo harĩ na gũcaina gwa karatathi, na kũrĩ arĩa marekereirio mathiĩ makĩhunjagia ũhoro, makĩraga andũ rĩu inyuĩ mwĩohore, mũrĩohore, mwĩohore. Abraham Lincoln ndegũka gũkũgucia akũrute kwa your master. Hallelujah. Nĩ tondũ ngoro nĩyo ĩtĩkagia, no nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ahonoke? Nĩ kanua. Nĩkĩo ndungata ya Ngai yugaga atĩrĩrĩ, we ũhoe, we ũtue mĩnyororo, we ũng'aũranie na ũkũũre magongona. Nĩ tondũ niĩ ndingĩgũkanĩra, niĩ ndingĩkũng'aũrĩra,
Abraham Lincoln harĩa acainire ndangĩũka ningĩ akũgucia kũrute kũrĩa wohetwo. Rĩu we wamenya ma na wetĩkia mauge na ti-itherũ, even though 400 years family itũ ĩtũire a slave. Wona wetĩkia ũhoro ũyũ, wona wetĩkia atĩ gwaku gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩnyuo, wona wetĩkia andũ aku magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ahonoku, wona wetĩkia atĩ Ngai, he has set you free, then you begin speaking. Because it is your mouth. And that is the part tutakoretwo tuki-understand many of us. Mahoya maku, when you pray, prayer is a verbal manifestation of the faith in your heart. Faith verbalized is prayer. Prayer is faith verbalized. Na koguo rĩrĩa wagĩa revelation, mahoya maku makoragwo maki-announce ũrĩa ngoro yetĩkia. Na koguo rĩrĩa mũndũ arakorwo na hinya kũhoya rĩ, nĩ gũkorwo arakorwo na hinya wa gwĩ-set free na gũ-set maũndũ marĩa makũrigicĩirie free. Prayer is faith. Nĩ ũrĩigua kĩrĩa kĩ ngoro gĩtiĩhotanagĩra. Acio matiahĩtĩtie. Mũgĩkũyũ aiyũirwo nĩ roho wa Ũgĩkũyũ rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩ ngoro rĩ gĩtiĩhotanagĩra. Nawe rĩ, ũmenye kĩrĩa wĩtĩkĩtie na kĩrĩa ũthomete na kĩrĩa ũiguĩte, nginya rĩrĩa ũrĩambĩrĩria gũkĩaria, ndũrĩ na victory. Nĩ tondũ rũrĩmĩ rwitũ nĩruo rũkoragwo na muoyo na rũkoragwo na gĩkuũ. In your tongue is the power of life and death. And so, rĩrĩa ũra consume kiugo kĩa Ngai, gĩkorwo gĩgĩcenjia meciria maku na gĩgacenjia ngoro yaku, gĩkaiyũria ngoro yaku na maũndũ merũ. Nĩgetha ũtige kũiyũrwo nĩ maũndũ ma Raila na ma Ruto, ũiyũrwo nĩ maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, nĩgetha ũkĩaria rĩ, rũrĩmĩ rwaku rwambĩrĩrie kwaria maũndũ ma kũrĩa tumĩte. No ĩkorwo ũra-consume o maũndũ ma Joe Biden, ũra-consume o maũndũ ma gũkũ thĩ, ũrĩaragia o maũndũ ma gũkũ thĩ, na ũrĩkoragwo ũgĩaka thĩ yaku ĩkĩringana na maũndũ marĩa maiyũire ngoro. Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks. And koiga, guard your heart with all diligence, because out of it are the issues of life. Guard your heart with all diligence. Na koguo kiugo kia Ngai, wambĩrĩria kũhoyokera Ngai, reveal to me maũndũ marĩa ndĩragerera kĩhumo kĩamo nĩ kĩ. No wamenya rĩ, no nginyagia wambĩrĩrie gũkambĩrĩana namo. Kana wĩ mũhunjia, kana ndũrĩ mũhunjia, kana wĩ anointed, kana ndũrĩ anointed. No nginya wambĩrĩrie kũrũgama uge, gũkũ gũtigũcoka gũkuo andũ makinya 47. Gũkũ andũ matigũcoka kũgĩa na depression. Nĩ ndamenya harĩa thĩna ũrĩ. Nĩ ndamenya kĩgongona. We rĩu kanua gaku wambĩrĩria kũmang'aũrania na kũdeal namo. Hallelujah. Na nĩkĩo you cannot keep quiet. You cannot keep quiet. You must pray. You must fight. You must gain the victory yourself. Because you shall know the truth, and that truth will set you free. No, on a verse ĩrĩa twathomire ya Jeremia, oigaga atĩ, and the anointing shall break the yoke. Alika na verse hiyo. And his burden shall come off of your shoulders. His burden shall come from your shoulders. Hau nĩho apostle endaga tumenye. Mũrigo ti waku, mũrigo nĩ wake. Pastor Florence never see it. And the anointing shall break the yoke. No, in Jeremiah, and his burden shall come from your shoulders.
and the anointing shall break the yoke. Eh? Students are Bible. Mwambie nai? Shigana. Isaiah Shigana. 10:27. Could you read with me? 1, 2, 3. Whose burden? His burden from your shoulders. Na koguo mĩrigo ĩmwe tũkuĩte rĩ, ti itũ. Nĩgũkuithio twakuithirio. Nĩ mũndũ macekire ũguo. Makiuga rĩu we nĩngagwatũrĩra mũgũnda haha. Na makĩaga gwatũra mũgũnda. Ũkĩigĩrĩrwo kĩmũrigo. To nginya makorwo nĩ mathire kwa rogi. Kũrĩ kũndũ Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Pilato amoririe, mũrenda Jesu kana mũrenda Baraba? Makiuga tũrenda Baraba, reke thakame yake ĩkorwo igũrũ ritũ na ciana citũ. Ciana ciao itiarĩ hau. No moiga reke thakame yake ĩkorwo igũrũ ritũ na ciana citũ. Ciana ciao igĩciarwo, makorire mũrigo ũcio igũrũ rĩao. No matiarĩ hau when they were making that covenant. Na mũromore wa ithe witũ kũrĩ covenant ciekirwo, ndiũĩ ũtonga ũrĩa guka arĩ naguo, mekire covenant irĩkũ. Ona njigua guka nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ akĩũra, na koguo harĩ covenant ekĩte na mũtumia. Amen. Na koiga on me and my children and my children's children, reke tũgwe atĩrĩ nĩ ũhoro ũyũ. Magathiĩ maka break covenant. It shall come to pass on that day that his burden shall be lifted from your shoulders. Because and his yoke from your neck. Because the yoke will be destroyed because of the anointing. By the way, eo anointing ire ti maguta maya twitanagĩrĩria. Ũngĩthoma Gĩthũngũ kĩngĩ yugaga atĩrĩrĩ, and the yoke shall be broken because you have grown fat. Because you have grown fat. Nĩ tondũ kũrĩ handũ kĩroho kinyaga ngoma ndangĩkwĩkĩra icoki rĩu rĩngĩ. Rĩgoka rĩkabreakwo. Watuĩka ũyũ rĩ ndangĩkinyĩrĩka anymore. Na koguo you must feed yourself with the word of God. You must continue to receive what God is saying. Now, I don't know which translation that is. You are at the yoke shall be broken because you have grown so fat. NIV. And the yoke shall be broken because you have grown so fat. The more you grow in God, the more spiritually you have muscles to speak. Ginya yokes shibrekwo. Kule hede twakemeagera shaitani ginya memerwe kora. But the more we receive the word of God, onare mwetuegaruraga ukaigwa makiuneka na maguru. Makiura. No kwegarura ndukumenya kwina daimono. Wegarura oguo tunyongo turia maracina tukangauka. Ona ndũrĩ hau kũrĩa marĩ. Bwana asifiwe. Say, I receive it in Jesus' name. Say, I receive it in Jesus' name. Harĩ ndwago kuma Murang'a. Harĩ mwanake wĩtagwo John mũthũngũ gũkũ. Warĩ very interested in Kenyans. Agĩthiĩ Facebook, like na connect na thũ Kenyans a mĩthemba yothe. Nginya connect na acio andwago.
Tondũ endire Kenyans biũ. Rĩu mũthenya ũmwe akĩona makĩina magĩthiũrũrũka handũ na mĩting'o ya ng'ombe magĩkaga maũndũ, akĩmandĩkĩra akĩmera, you know you guys how much I admire your faith in Jesus. Why are you doing this? This Jesus, I have friends from Africa and they love Jesus. Why don't you join them and come to Jesus? Makĩmwandĩkĩra makĩmwĩra we ũtigane na ithuĩ kana tũgũkore. Akĩmandĩkĩra rĩngĩ mamũkorire Mississippi kuma Mũrang'a, mamũhũraga mbara gĩtanda gwake, maingĩraga gĩtanda gwake makamũhũra mbara ya mwĩrĩ. Nĩguo acokire akĩnjĩra ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ Shaitani, atĩ andũ acio amonire Facebook mokaga every night kũmũhũra. Na niĩ ngĩmandĩkĩra ngĩmera ũcio nĩ mũrata wakwa, mwenda njine tũgongona twanyu na harĩa mũcemanagĩria mũmũhutie rĩngĩ. Makiuga ithuĩ tũtirĩ na thĩna, o nĩwe ũratũcogothire. Ngĩmera ndirenda kũmenya nũ ũrambĩrĩirie, no ndamwĩra atĩrĩrĩ, mwenda njũke rĩ, ona niĩ no njũke o Mũrang'a na ndigũbatara visa na nĩngũng'aũrania tũnyamũ tũu twanyu. Makiuga akĩmwĩra tigana na ithuĩ tũtikũmũhutia. Mũra mwere wa ithe witũ, rĩrĩa wemenya rĩ, ona ndũgabatara gũcauta. Rĩrĩa wemenya ndũgabatara gũcauta. Nĩ marĩmenyaga rĩtwa rĩaku na makamenya we wĩyo. Hĩndĩ twathire Spokane kũhingũra kanitha wa Pastor Martin, rĩrĩa twakinyire kũu ngĩthiĩ mũkawa ndigĩte ya Pastor Alice wa Pastor Martin, ndathiĩ mũkawa, rĩrĩa ndaikinyire mũkawa ngĩkora mũthũngũ warĩ hau agĩteng'era mũno akĩnjĩkĩrĩra kahũa, agĩthondekera kahũa, na niĩ ndimwĩtĩtie kahũa, akĩndehera akĩnjigĩra hau. Mwĩra nũ akwĩra, ngĩũria ũrĩa warĩ behind the desk, mwĩra nũ wamwĩra he kahũa kana ũũ nĩguo mwĩkaga? Kĩnjĩra aca ona ndimũĩ. Okire ikara haha for 1 hour, oiga he mũndũ egwetereire, akĩhe kahũa. Akĩnjĩra nĩ tũkũĩ na nĩ tũramenyaga nĩ ũroka, na akĩndutĩra maratathi, akĩnjĩra saina haha na nĩ ngũkũhe, akĩndutĩra mbeca na kĩbahasha kĩhĩba kĩa mbeca cash. Akĩnjĩra oya mbeca ici ũcaine haha ũcoke kũrĩa uma, ũtige gũtũthumbũra gũkũ. Akiuga nĩ tũkũĩ, twakuonire South Africa, nĩ twakuonire Turkey, nĩ twakuonire India, nĩ tũkũĩ na nĩ tũramenya nĩ ũroka, no tũtirenda wĩke ũrĩa woka gwĩka. Oya mbeca ici na ũcaine haha na ũcoke. Mũra mwere wa ithe witũ, you are very, very powerful in the spirit. You are very, very powerful in the spirit. Na rĩkorwo wamenya, tondũ wamenya ũguo nĩguo ũkwambĩrĩria kũrĩa, na warĩa rĩ, wanora thĩinĩ wa kĩroho rĩ, his yoke will be broken from your shoulders. Bwana asifiwe. Tondũ no ũigĩrĩrwo moko over and over again, na waigĩrĩrwo nake Shaitani agagweterera hau, tondũ he gacaici gekĩrirwo nĩ guka. No rĩrĩa guka gacaici kau makora atĩ nĩ wakũrire no kĩnora no gĩtigana nako, kau gacaici gatirĩ kũiganagĩra, and you break the yoke. Na gwĩcia hau nĩho tũgũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ. The altars are for divine exchange, spiritual exchange. They are a place of making vows and covenants. They are also a place for memorials. Nĩ tondũ harĩa Ibrahimu acemanĩirie na Ngai, nĩho Jakubu okire gũcemanĩria na araika, akĩheta Betheli, the same place. Hau nĩho okire akĩrũgama agĩcemanĩria na araika. Kũrĩ kũndũ twĩkagĩra covenant na tũgekĩra altars, na generation igoka na igoka irathimwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tweka hau. Rĩu kanua gaku rĩ, tambĩrĩrie gũkahe indo cia muoyo na waragie maũndũ ma muoyo.
nĩ tondũ kũrĩ bao tũreka ũmũthĩ. Ngai akoiga Ngai eraga ciana cia Daudi ciagana mũno rĩ, akamera niĩ nĩngũtuĩte kũmũnina, no nĩ twekire agano na Daudi, ngiuga ndikanina, no ngatigiria mũndũ gatawa thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi. Can you imagine Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ akiuga I made a covenant with David na koguo kũmũnina? Can you imagine Ngai agĩkora mwana waku akĩia anyitĩte bengi ũguo na mũcinga akoiga haha nĩho ngĩakuĩra? No harĩ mũtumia twanyitanire guoko tũgĩtĩkanĩria we ũngĩakuĩra haha, no nĩ tondũ wa mũtumia ũcio ndigũkũnina. You see, these vows work both ways. Atĩ kũrĩ andũ marĩkũgũragwo ti tondũ nĩ ega, we ũrĩ makũraga na ũndũ wa ũthingu wa moko maku. Job 20 verse 22. Tukĩrĩkĩria hau. Job 20 verse 22. Ayufu 20 22 verse 20, I think. Haya, tuabirie verse 21. Job 22 verse 21. Tanoke menyithanie na Ngai, ũgĩcoke gũikaraga na thayũ, njĩra ĩyo noyo ya gũkũrehera maũndũ mega. Wĩke atĩa? Wĩmenyithanie na Ngai. Ĩyo kwĩmenyithania rĩ, need to come in covenant with God. Tukumenya Ngai, wĩmenyithanie. Become acquainted. Make a covenant with God. Ta etekagira kĩrĩra kĩrĩa gĩkuma kanua gake, ũkĩige ciugo ciake ngoro-inĩ yaku. Wacokerera mwene hinya-rĩ, nĩ gwakĩka ũrĩakĩka. Wagĩtĩkĩra gũthengia ũgenyũ kũraya na hema ciaku. Ĩyo nĩ covenant, na nĩ tũkaria next time ũhoro ũyũ. Atĩ wĩtĩkĩre kiugo na weherie waganu kuma your tent. Akaga atĩrĩrĩ, ningĩ mũthithũ waku wa ũtonga ũrekie thĩ tĩĩri-inĩ, thahabu ĩrĩa ya Ofiri ũmĩrekie ngomongo-inĩ cia rũĩ-inĩ. Nake mwene hinya nĩwe ũgũtuĩka mũthithũ waku, atuĩke ta betha harĩ we ĩrĩa ya bata. Ũgũithie mabia maku, ũgũithie mathahabu maku, ũmagũithie thĩ ũguo, uge niĩ ngwĩyendera Ngai. Make a covenant with God. Uge we niwe my inheritance. Akoiga atĩrĩrĩ, verse 26. Amu mwene hinya hĩndĩ ĩyo nĩ kũmwĩkenera ũrĩ mwĩkenagĩra, ũgatira ũthiũ ũgakĩrora Ngai. Kũhoya ũrĩ mũhoyaga, nake agakũigua, nawe ũgacoka ũkahingia mĩhĩtwa yaku. Ũrĩ mũhoyaga, and then you fulfill your vows. Verse 28. Ningĩ watua atĩ kũrĩ ũndũ wa ũgwĩka, ũndũ ũcio no ũkũrĩrĩre. Ikĩro ciaku irĩtheragĩrwo nĩ ũtheri. Once you acquaint yourself with God, now once you hide his word in your heart, once you make good on your covenant, nawe ũrĩhoyaga mahoya maku magacokio, na njĩra yaku ĩrĩtheragĩrwo nĩ ũtheri. Rĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkĩtio ũkagwa, ũkoiga nĩ kuoya naguo. Nake no ahonokie ũcio ũtarĩ na maitho ma ngũrũ, akahatũra o kinya ũrĩa ũtangĩaga ũcuke. Ĩni, ũcio akahatũrwo nĩ ũndũ wa gũthera kwa moko maku. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ũkahatũra even the guilty. Ciro cirĩtwo matu-inĩ, ũgatuĩka ũyũ nĩ wa gũthiĩ mwaki-inĩ. Ũgatuĩka ũyũ rĩ nĩ wa gũkua. Ngai akoiga no nĩ harĩ mũndũ twanyitanire nake karĩko. Nĩ tondũ wa Daudi ndungata yakwa, we Jeroboam ingĩakũninĩra haha. Suleiman, mĩtugo ĩno weka ũmũthĩ
tiga nĩ Daudi ndungata yakwa ingĩakũninĩra haha, no nĩ tondũ wake tigũkũnina. Can you imagine that? Atĩ Ngai to kwerũhia erũhagia irĩkanĩro, nĩ aririkanaga irĩkanĩro. Nawe nĩ ũrigaga nĩ kuoya naguo arĩa maringithĩtio thĩ makagwa, ũkamera be lifted. And even the guilty, you will save them by the innocence of your hand. Imagine, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ingĩona andũ 10 Sodom, no ndĩrĩhonokia. Ingĩona andũ 10 athingu Sodom, itũra rĩu no ndĩrĩhonokia. Weta tuĩka mũthingu, weta make covenant na Ngai, na itũra rĩrĩa rĩrĩkoragwo na thayũ. Na weherie mehia kũraya na hema ciaku, na wĩtĩkĩranie na Ngai, na nĩ arĩkũrũagĩrĩra. Hallelujah. Ketwarahũke. Hallelujah. Gĩkũria woe moko na igũrũ. Na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na ithuĩ mũtharaba-inĩ. Thank him for the covenant of the cross. Thank him for the agreement he has made with us through Jesus. At the ithuĩ, we are now no longer sinners. He has made us children of God. Thank him for the covenant. Na kũngĩkorwo kũrĩ covenant ĩmĩkĩtwo kana tũmĩkĩte na tũkariganĩrwo, mwĩre akũririkanie na atũme ũmenye kĩrĩa kĩrabatara kũdealwo nakĩo. In the name of Jesus. Father, we thank you and we honor your name. Just open up your mouth and tell him, I want to know any place that I've broken a covenant. I want to know any place I've not kept a vow. Nĩgetha the whale, nĩgetha ndahĩkwo nĩ fish, kũrĩa meretio, kĩrĩa gĩothe kĩmeretio nĩ thamaki, gĩtahĩkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha ithuĩ tũtigakorwo twĩ covenant breakers. Na ĩkorwo kũrĩ covenant ĩbreakĩtwo, Ngai atũteithie to make good thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ ũrogocwo na ũroneneha, ũrotũgĩra na ũrwambarario Ngai. Wahoya Ngai ũtũme ngoro citũ inore, that we may become fat in the spirit, that we may become strong in the spirit, man. Ĩrĩa gĩkuĩte gĩcoke muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha we become mighty in the spirit to break the yoke and to lift the burdens. In the name of the Lord Jesus. Even as we are establishing new altars, oh God, and we may be able to speak to generations to come. Nĩgetha o makarathimwo, o makabararagio, o makahonokagio nĩ ũndũ wa ũthingu wa moko maitũ, nĩ ũndũ wa ũthingu wa covenant iria twamĩki nawe Ngai. Ũrogocwo na ũronenehio Mwathani, ũrotũgĩra gatũrũme ka Ngai. We bless your name and we thank you. Hallelujah. Ũkorwo wĩ haha na ndũrĩ wamenya na Mwathani Jesu, ĩyo nĩyo covenant Ngai amĩkire na ithuĩ, atĩ arĩa othe mamwĩhokaga nĩ mahonokaga. Ũkorwo wĩ haha na ndũrĩ mũhonoku, nĩ ũkwenda gũtigana na mehia maku na wamũkĩre kuoherwo nĩ Jesu Kristo, gĩkũria woe guoko gwaku na igũrũ. Ũkorwo ndũrĩ mũhonoku, no wende kwamũkĩra Jesu ũhonokio wake, no wende mehia maku moherwo, woe guoko gwaku na igũrũ tũhoe. If you're not born again, lift up your hand and I'll pray with you. Hallelujah. Ngai witũ ũrogocwo na ũroneneha. Tũteithie Ngai kũnduna any altar. Tũtikoe ũhoro ũyũ lightly. Tũnduna any altar ya nambwo igũrũ ritũ, nĩgetha tũmenye manama ĩtũtue huru kweli kweli. Tũgũcokeria ngatho, twarathima ona tũnua twitũ, tũhutie na ikara rĩa kĩgongona, nĩgetha tũtherio nĩwe Ngai.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Hallelujah. Witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngĩũria tũikare thĩ hanini. Ngwĩciria Pastor Alice, karibu. Haya, kuma Pastor Alice na andũ a media na mwena ũyũ, ĩno nĩyo Sunday ya mũico, tũgũthiĩ downstairs. Na tũthiĩ downstairs na tũkue andũ arĩa me downstairs na ciana, tware raini nja ya fellowship hall, tũrorete the city. Na Pastor Florence na Pastor Evans na inyuĩ mware raini haha ũguo on the pathway, mũrorete mwena ũcio, and then you pray over the city, you bless the city, warie maũndũ mega igũrũ rĩa city na ũbunje magongona mangĩkorwo mekĩrĩtwo nĩ tondũ we nĩwe Ngai ahete hinya ũcio. Just pray over the city, and then tũgũcemania downstairs. Downstairs nĩkuo tũkũigua ũrĩa Ngai aroiga. And so the assignment today is simply to bless the city, to bless the city and to establish righteousness, kung'aũra any spiritual host. Nĩ kũrĩ spiritual hosts of wickedness. Nĩ kũrĩ handũ hakoragwo na andũ metaga host. Nĩũrĩa tũhostaga andũ kuma Kenya. Kũrĩ andũ mahostaga wickedness nĩgetha itũũra rĩtũũre bound. Na koguo tũng'aũre any spiritual host of wickedness in the heavenly places. Na mwena ũyũ tũcoke, we meet downstairs, we hold hands and pray, and then we hear what God shares with us downstairs. Amen. Witũ amũrathime. We will see you shortly.